Nĩ Kigiriko kia nyumba ya mutigaire Magdaline Nyambura uria wahurukire ciumia 2 hituku ena ukuru wa miaka 43 thutha wa ndwari ya ihinda iraihu ya murimu wa gukua marungo uria uikaine ta arthritis. Mwiri wake uria uhingiirwo nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini ya General Kago wagite kurekererio ni gukorwo mena bill ya 800,000. Kuringana na Lucy Mwihaki uria ni mwari wa mutigairi ni onanitie Kigiriko giake amumaya kuremwo ni guthika nyina kuona ati bill iria thibitari riongerera na ciringi 750 o muthenya. Ni tugereti njira ciothe no tumurie mutuikiririe kindu kia mundu kiria nakio ngira tuhote kuona mbia icio 800,000. Mwena wake muthuri wake Peter Njuguna ni augite ni ageretie uria angihota kuriha bill ino no ndaigana kuona mbeca icio ciothe. Riu athinga hinyirika muno nyangaga mbeca ni riria retirwo bill ndendo kuria thibitari ngiciona. Niongereire kuga we ni atiganirie wira wake uria ari naguo nigetha atumberie mutumia wake hindi iria aragumirwo ni thina kwa ihinda ria miaka 5.5. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Elena wa Gachomo.